Rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa marima marĩa makoretwo menjetwo matũũra-inĩ ma Kaagari na Kyeni gĩcigo-inĩ kĩa umbunge kĩa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu na gũtiga mũtino wa gĩkuũ kũrĩire Aikari akuo maitho. Kũringana na Aikari aya maugĩte marima maya menjagwo nĩ andũ matiganĩte magwetha maramu no marĩkia mĩhang'o yao ya wenji ũyũ matigana kũmakunĩka na ũguo gũcũngĩrĩria mĩtino. Marima nĩrĩo rĩrĩ andũ airĩ. My father-in-law and my cousin. Tondu ava ina ndimbi ya kindu 18 feet. Ndi. Peter Kenyua ni umwe wa Aikari ya mwena ũyũ aria maracakaya ithe hamwe na mũrũ wa nyina aria kũrerĩkana matũnganire na mũtino ũyũ mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ. Haina kwendo wa kwendia mara mwingi igitumi tondu vandu mai maumagirira bwiri mari riu aticaka vingurira bu tutonie takwa aumete kuvingurira mai ategirwo na ai murie riu eno kitanga ni bwa gwire no ntune twekari tukucu tutiamona ndacire kumona taforo-inĩ kindu thaa ikano no riu twamona ntwavorie ripoti ayuka akirutwo after twamuthika twekaranga na kamembura arae na thina wa mwiri nae mugirie njobi. Mwaka muthiru nake Agnes Ikamba ni ateire gacucu gake irima-inĩ rĩrĩ gũkũ nake Stephen Wainaina ũrĩa no mũikari itũũra-inĩ rĩrĩ akiuga honokire gĩkuũ ciarera thutha wa kugua irima-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩamũtigire na nguraro mũthia-inĩ wa mwaka muthiru. Twikaragia thikũ itha tugikaja thikũ igĩrĩ akathatu no twakonire na kogaeka kuo. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde cibũ wa itũũra rĩa Kaagari Daniel Ndwiga nĩaugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona andũ magĩtera mĩoyo yao irima-inĩ rĩrĩ akĩongerera kuga makiria ma andũ 10 nĩ matete mĩoyo yao kwa ihinda inini rĩhĩtũku. Andũ arĩa ene mĩgũnda ĩno ĩna maram no atũrie rĩrĩa magĩa kandarathi na enji a maram makandĩkanagĩra metĩkania atĩ mũndũ arĩkia kwenja maram agecũragia marima mau na tĩri niguo tuonekana nĩ tũkũnyivanyivia ũtei wa mĩo. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmehereria mũtino ũyũ maitho-inĩ mao na njĩra ya gũthika na kũiriga marima maya. Pangĩkĩrwo fence wega nginya tabara mũtĩrĩ ũrĩa kũthi wa vare ũguo kugua gũtithĩna ũcio mũnene tondu tũtiana na danger cia mĩthemba ta ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nimatigite second